kirathi kia bishop gititonyagwo ni andu aingi kirathi kiu nakio ni ria very rare to no nginya ugithuthurio nakio ona angi no gugito tu no matikiri kirathi kiu mujitikirie. These two bishops that are with us, dimahe opportunity to say hi na tuambiririe na the youngest to the oldest. To twina baba mwena uyu na twina our brother on this side. Ruhiro waku tunyite ogeni Bishop Ben Kamau. Okay, atugeithie. He is a great friend wa Joy. Karibu sana askofu. Karibu sana. Asante. Vika General na tugateria riothe maratongoria igongona riri akanitha witu wa ICK. Niliona twina Bishop Mankush baba yetu, wachungaji wote walio hapa na pia mheshimiwa wetu Mheshimiwa Moses Kuria na naona Mheshimiwa Grace City, Mheshimiwa wa Kanyanyaine, mami wito, mami wa Joeli na sisters ya Joeli na brothers. Muthenya wa umuthi nitukite guku njitagwo Bishop Ben ujagia na kanitha uria rugamirire makanitha mothe bururi tondu ni bishop wa bururi bothe othe nginya othe mengu wakwa ni ndugamirire nginya pop guku Kenya riu othe na nikio JCM itago kanisa la watu wote na iketie mutumia uyu riu ni miaka 10 na no aranyiha. Muthenya wa umuthi guku turehetwo ni our brother Joel tondu niwe twamenyire wa mbere muci uyu ni tondu gwiciria Kariuki wa Together as One neuga wega. Joeli ni mundu uria akehuthire ciugo huthu tu. Joeli mwiri ni wa mundu mugima no ngoro ni ya mwana ni makaratima. Mwiri ni wa Joeli niguo wa mundu mugima no ngoro na meciria ni maki ni ma mwana tondu Joeli ni mundu mungiikara anjie kurira. Joeli ni mundu mungiikara ariekiro mugiothe anine no ni mundu mwe wi ngoro imwe ya mwanya muno. Maitu no atuciarire mundu wa goro muno na ni ngwiciria Joeli kumuciara ni akureheire munyaka munene muno muci uyu tondu ni otogwo Kariuki oiga ndi umwe wari amahitanagia na Joeli tukahitania piu maitu na koro Joeli ndari akwira nikiekire haha ni nie ndamuhurire haro njuru muno kirabu gitagwo Aqua hindi yo twagikoragwo miene yo na ndia twamuhurire twina pastor ahurukire wetagwo wa B tukimuhura muno uyu tondu tumite kiama nie ndi muthuri wa kiama na tumite kiama na riu ni ukiu mundu akiuma kiama ni akoragwo na miaki mingi muno na Joeli agithaka nani na kindu kiari hau metha-ini akihana te kunyarara agigiita wene aya na akaruga no kinya muthenya uriku tondu ugithithi kiu wonaga ndamuhurire na miti iri ya puru igiatuka no ndu uria wa magegania ni ati nitomire hau rekenjarie kaundu gaka ndio-ini toke ni twathire cira Joeli ndamuguthite o hanini no nigetha mbeca cingihe ndimenya akuri arutire citi ya hoiti akioha mwiri mugima na gioko giothe riu wonaga mundu ucio arakua tha 8 na mundu uria watutwithanirie cira ni mpendwa ni Ben Githae na riria twatuire kwaria mundu uria murwaru pio nginya ni arega nyama na yari hau twarugirwo ni muigai wa Njoroge. Joeli akiurio twathire kirabu getagwo Zilka haria Kahawa West niho twacirire cira ucio. Joeli twarikia kwaria akiro Joeli riu wiarie andu aya uri okwenda akiuga ni moine nie ndirabanga igongona ria John de Mathew na riu ndingihota guthii hano na moko mano na tutiahutitie guoko akiuga ikimwetia 300 no mwana taramuhinyire ukimwira kwenda wewe 300 tone ki turagwikire ona kone gukuraga family yanyu no ihuthire icio ciothe na tugitiga ni twahitania na Joeli uru muno no
udumwe wa kumakania twitanitie ngona tutikaranĩria rĩngĩ na Joel gwakwa muciĩ ndaiguire ndetwo ngiro kwina no igwe twahĩtania wiki ĩyo na tutikaranĩria tutikienda kuonana rĩngĩ muthenya ũyũ ũngĩ gwakwa nĩ twendete mũno kũruga matumbu rĩrĩa ndaikaraga harĩa Membri muthenya ũyũ ũngĩ nderwo nyumĩre nyũmba ngima bedroom ngĩũka sitting room ndakorire Joel akomete gĩtĩ-inĩ gwakwa Adori matietanagia mũno na hĩndĩ ĩyo ngiri 50 citũ nĩoete twĩna wambi no nĩ ngwenda kwĩra family ya Joel poleni sana maitũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ iritũ mũgĩte nĩ tũranyitĩrĩire mũthuri ũyũ nĩgetha onake agũteithĩrĩrie wĩra ũyũ tondũ nĩ mũritũ niĩ ngũkũhoera ũndũ ũmwe maandĩko moigaga niĩ Ngai nĩ ngoka ndĩmũhe gĩkeno kĩrĩa gĩtagacoka kũiywo nĩ mũndũ Ngai arokũhe gĩkeno kĩrĩa gĩtagacoka kũiywo nĩ mũndũ na inyuĩ Joel mũmĩrĩrie baba wanyu ndanatiga ciana itarĩ ithe atiga omanĩrĩria tondũ nĩ ngũririkana gĩtũmi kĩrĩa ndirikanirie ũmũthĩ ndauga no nginya njoke ndirikanire ũrĩa wararire heho-inĩ ũkĩamba hema kũrĩa Nyandarũa nĩgetha tũthike baba na rĩrĩa baba akuire niĩ ndiatigirwo o ũguo ndatigirwo na niĩ ndĩmũmanĩrĩria rĩu nawe rũciũ nĩwe ũkomĩrĩria arĩa magatigwo nĩ maithe mao mũgĩe thayũ na Ngai witũ amũrathime na inyuothe mũkire kũmĩrĩria family ĩno ya Joel Ngai witũ aromũrathima asante atuhurire Bishop Ben Ruhiru wega hari ũndũ ũmwe ndarĩkia kũmenya atĩ mũthikabu Ben nĩ mũrũi mbara wa kũgegania na nĩ aroneka o ũguo arũaga cia kĩmwĩrĩ noguo rĩu ararũa cia kĩroho no nĩ ngwenda mũcokanie thutha na Joel gũtigakorwo ũguo mwamũhũrire nĩguo gwatũmire mũtungatĩri ũcio ũngĩ agĩthiĩ akĩhurũkio mũthikabu mũkĩrona mũthira ũthũ wa hema na thuri mũgĩcira ko handũ hangĩhorohio tondũ ndiũ kana Joel nĩ mwĩthaga no ndigwĩciria mwĩthaga athani nĩ mwĩthaga awi mũnjirũ mũtiko maũndũ maingĩ inyuĩ tũtigwo gĩgũtuĩra thank you Bishop Ben nĩ ũndũ wa gũtĩa this brother mũtĩtĩkĩrie ndigĩti mũtumia wa Bishop Ben na nĩ arĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũthuriwe Karuheni ũka Reverend Paul Mwai ũrũgamĩrĩre other reverends just say hi mũndũ ũyũ nĩwe wandĩkire mũndũ ũyũ wĩra wa auma ikanga rĩa Occupy ũgũtwo Joel agĩtuĩka ikanga rĩa CD andĩkirwo nĩ Paul Mwai say hi Bwana sifiwe ni 20 years kuma twamenyana na Joel na nĩ thiĩte kwao na turutanĩte hanene mũno no harĩ kaũndũ anjĩkire kaũndũ kega tikoru kĩambĩrĩria kũina twamenyanire na Joel akĩnjĩra nĩkĩ wĩkaga Mũrang'a ũka Nairobi ngĩmwĩra niĩ rĩ ndingĩhota kwĩrĩhĩra nyũmba Nairobi tondũ kanyũmba karĩa ndaikaraga ndarĩhaga 800 Joel akĩnjĩra nĩngũgwethera nyũmba na akĩnjethera no twĩ barabara-inĩ tũkuĩte tũindo twakwa rĩ ngĩmũria nyũmba nĩ ũronire akĩnjĩra nyũmba ya mbeca cigana ndĩronire ya 4,500 na ndarĩhaga 800 ngĩmũria nĩ ũrĩ mũtwe mwega nĩ ũrĩ tũgĩtwarana karũgendo nginya ngĩtuĩka atĩ nĩ ndamwandĩka na ndamũhe wĩra mũndũ ũyũ nĩ arĩ kĩndũ na Ngai agũtware hanene na Ngai atwarane nawe na arũgame na family yaku ihinda ta rĩrĩ nĩtwĩyũragia ciũria nyingĩ mũno no ciũria icio no Ngai ũngĩcokia we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba takuhoya njakĩre no tondũ mũndũ wĩna nyũmba yothe momoku guoko igũrũ nĩwe yakĩire andũ angĩ othe ngwĩta nderwo nĩ andũ aya amemerekia itũ mũrũgame ha tondũ mwarũgama ũguo ũngĩ na andũ othe ndĩreta aingĩ ao nĩ ta niĩ mena kahara andũ arĩa me TV-inĩ marona tũhara
niguo memereke itu asante your grace Vicar General ukijitikiria ndiyo ndina bishops aigana ndirona eri I might not have known you no ko wikirathi kia bishop na nduko recognize to nyonia na guoko